Thabarĩ ya maguru ya kilomita 10 nĩyo gĩkundi gĩkĩ gĩa kuheana uteithio wa irio gĩa Food Banking Kenya unyitanĩri na arutwo thukuru-ini wa Peponi mohete magĩetha uteithio wa mbeca. Kuringana na mutongoria wa gikundi gĩkĩ John Gathungu, uteithio uyu ni wa kuhura njeki a Kenya aria makoretwo magumiirwo ni ng'aragu kuma icigo-ini itiganite cia bururi. Some sponsors have raised over 50,000 shillings and one sponsor has been lucky enough to raise 1,000,000 shillings. So this is an enormous achievement. He's gotten his family members to sponsor him to walk the 10 kilometers, raising 1,000,000 shillings. So we're really proud of him and we hope to collect a vast amount for Food Bank Kenya, and through their cause we will help Kenyans in need. Hamwe noguo Gathungu oritie thukuru iria ingĩ kunyitanĩra nao kuona uyu ni undu ungiteithiriria gukura kwa meciria mao amu no mathomere kothi itiganite ciegimaine no rimi no thaitiri wa maria matũirie undu uria ungihotithia kunyiha kwa ng'aragu iria kwa ihinda ikoretwo egumeire bururi. This is the beginning of something, not just one walk. It's not just a walk today which will raise an amount of money which will, I have no doubt and I hope, will raise significant funds to provide food for those that need it. Ningi ona mbura nĩ igucagĩrĩrio mũno nĩ miti na nĩ tũgũkorwo tukiona atĩ arĩmi aitũ nĩ marĩkoragwo makĩmenya ta harĩa kabere-inĩ atĩ nĩ ihinda rĩa kuhanda na twahanda irio citũ nĩ cigũkũra gũtigũkorwo na drought. Oho a Kenya nĩ mahinyĩrĩirio kuhanda miti na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura na ningĩ kuhanda mithemba ĩtiganite ya irio iria itoyaga ihinda iraya gũkũra. Thĩinĩ wa informal settlement kuria kwĩna ng'aragu na drought nene ta Wajir, kuria kwĩna ng'aragu ta Marsabit, Kajiado, kuria gũterĩga kura Turkana, nĩ tũhotaga gũkorwo ona ningĩ tũkĩnyitĩra na andũ angĩ tũkĩkinyia misoada itũ ĩrĩa tũkoragwo twĩnao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.